kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. Riendekithia riu nĩrĩo thirikari kũhetũkĩra mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgatemania mbunge yacokererie ciikaro ciayo ĩrĩ ta njĩra ya kũhoroheria andũ a mĩcara mĩnini thogora wa mũtũrĩre. Makĩria ya ũguo, arĩa marĩhagwo mũcara wa 50,000 nao mekũnyihirio igoti rĩa pay kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginya gĩcunjĩ kĩa 25%, na President Ruto augĩte nĩ kĩĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ arahingia. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. It was because we want to mind about the people at the bottom of the pyramid, give them an opportunity to live decently like the rest of the people of the Republic of Kenya. Ona kũhana oro ũguo, ataramu a ũtonga wa bũrũri maugĩte thirikari ya gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩhetwo ta bũrũri nĩ honge cia kĩmabũrũri iria imeheaga ngombo. Musukumo ũcio kũrĩa umĩte rĩ, ũrauma kwĩ IMF na World Bank nĩ makoretwo magĩtindĩka thirikari review magoti ma andũ arĩa mathũkũmaga maheagwo mbeca inyihĩire 50,000 nĩgetha andũ acio magĩe na disposable income. Njĩra ĩmwe ya kũboost uchumi. Ona gũtuĩka arĩa manyihĩire igoti nĩ megũkũngũĩra rĩendekithia rĩu rĩahetũkio nĩ mbunge, no nginya thirikari yethe mbeca cia kũihũria ithenya rĩrĩa rĩgũtigwo. Hena effect ĩmwe gũkorwo ho, hena mbeca andũ aya marĩhaga igoti. Rĩu thirikari no nginya ĩikare thĩ yone atĩrĩ ithenya rĩrĩ rĩatigwo rĩa mbeca ici rĩ tũgwĩka atĩa, nĩ gũkomba either tũkombe domestically kana tũkombe ja. Take home pay assuming National Assembly nĩ ĩkahĩtũkio ũguo rĩ ĩkongereka na ciringi 750. Rĩu ciringi 750 rĩ na nĩguo inflation ĩ igũrũ rĩ, effect ĩyo nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno. Nĩ ta gwĩkĩra cai ũrarugwo na nduramu wĩkĩre gĩciko kĩmwe gĩa cukari. Ngirio ĩmwe rĩngĩ nĩ akĩnyita agĩthiĩ akĩendia ciari agĩtũma gĩcagi. Rĩrĩa tuga atĩ nĩ mageririe kuona mũndũ wa mwandĩke rĩ mbeca ciake ndahota gũkorwo agĩspendi. Koguo akora nginya indo ũcio igĩte nduka oya gũspendi ũmenda gũthiĩ kũgũra kĩ indo icio igĩte nacio nduka. Kĩĩranĩro gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ andĩkwo matanyĩtwo kũrengwo mbeca makĩria kuma mweri wa kerĩ thutha wa kũrengwo kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari yonete ta ĩranyihia ĩkĩongagĩrĩra. Tondũ rĩu nĩtakuga atĩrĩrĩ ũrathiĩ ũkagũithia mũtu wa ngano na mũtu wa ngano to nginya rĩrugwo na maguta ũkongerera maguta. Koguo wagũithia mũtu wa ngano ongerera kĩ maguta. Koguo effect rĩ ndaci nĩtũkuona ta ũkĩrwo rĩ nĩona ĩrĩ thaka mũno. No athiĩ into reality, yani tuge maũndũ macio ma kũingĩra nĩ kuona hena effect na ratigwo, yani ũragũithirie mũno ũngĩkongererwo. Nĩkĩ hihi kĩngĩokoa pay slip ya mũndũ ũcio wĩ thĩ mũno? Nĩ kũmwehereria housing levy, kũnyihia SHIF na NSSF kana nĩ pay as you earn. Ni mathabu marĩa ngwĩkĩte mahũthwo ro ũguo rĩ nguonaga burden ĩrĩa nene mũno harĩ mũruti wa wĩra nĩ indo icio ciongereirwo. Ataramu a ũteti maugĩte President Ruto aya gũkorwo nĩ kwanjia ranjia kuha andĩkwo makĩria mũno rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene, ona gũtuĩka President mwena-inĩ wake augĩte nĩ mahasla arokĩria. We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. Thirikari nĩtige kũfocus kwĩ a very small segment of the population, 3.2 million Kenyans, ĩcirie ũhoro wa 56 million Kenyans. Ciikaro cia mbunge igacokereria tarĩki 10 mweri ũyũ wa kerĩ, na nĩrĩo ndereti ĩno ĩtanyĩtwo kwanjia kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio kana kũgũithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.